Wapi makofi mazuri ya Fridida? Uhorei makofi mega. Haya, DJ, tunegere mudo wetu. Wapi makofi mazuri ya Bukarabani? Uhorei makofi mega. Then kumaha utuina DK wa Maria. Wapi nuru yake DJ? Aya, DK. DK. Tugira tukire guko tuhore buthuri ucio makofi mega athuri ucio miake omaine tene meingi ehuro makofi maku kuma hau DJ twende kazi DJ aya CDM kiratu kuma kore gwito rekuru wapi makofi mazuri kavako inuka muhore makofi mega CDM kiratu oh yes. Mudhulisho makofi mega tafadhali. Haya, twende kazi DJ. Oka. Wapi nuru ya JB Minor. Oka. Mudhulisho makofi mega. Wala kengo kwe ya
Wapi makofi mazuri ya JB? DJ, tunasia producer. Woka! Watu hidulu ya chani ya lima. Woksia! Haya, mbuni ya ila? Mbuni ya ila, kakaidia hiyo kuwa. God is good. Another time. Nako kigia waa esta. Na jukire gukiumagari ya muthe wathania muige handu wega Pita que lleva coffee mega DJ Wapiduru ya pios kuigo a la pura Otra y no mune kuina biwanga Buena pasico e guerilla Hore ipokofi mega na muthuri ucio arauga ni ahonokire ni wehia witu gukuhura njimbo cia dashi ni wehia witu morena wa DJ twende kazi Washira wa karakala ucio Nirizina na ukopi ya do ameu dame ya ya kaitura odae bo Okay, I'm going to go to the house.
njugaga thogora ne maitho hamwe na kuutia ni moyo uguo tukiguo thogora na asante sana urai wa sirfa kraga thaba kofi mega DJ twende kazi gusokia gatho wa mbere ta mwenoi wa family wa keri ta chairman wa Tamko Sacco muera bila bishito on behalf of Tamko Sacco mami leona na head docete tufata muno na kuru na tutigotiga frida ni muira e haha mukaramani ni muira e haha athuria yothe ndogo gwacirwo ndikwenda kunokoreria ainya moroka mugia na gitio mututuki aya madu tugutire njira tumahe gitio na wenda kuina theini wa corporate ni gwitikirie no gathi gukora muthuri ucio mukarikanira akwa signa right ukaina rwebo youtube akona kindu skiza akona kindu nigetha andu othe tuikare tukirora gathuri ariku aya na atumia wa muico mutukie wa ithaka I'm very proud of you wa ithaka ni uiguaga ni ni kwaragiria na ni njoi ndo iguaga horia iwe ithaka ruhi ni wikite wega na ngai nyonete uguo uthie na mbere uguo na ngai aguteithie keru god bless you thank you very much keru uguo nyitereire ini ni tuguthie na mbere na kaundu karia twaragia wa muico inywe ini ya muroka ageni mutige drama mutige drama muka kahora uinine no kondu ri muini tigana na kuina tiga guturehera drama ciaku tiga guturehera vituko ciaku oko ni kuina uka uguona thuri ya matutongoretie tuke tuinite tukiruta maira matatu we educate we entertain and we inform oko tuwira ucio tigana na ithwe na njira nguhi ngai amurathime na mutongorie nie na tonginya nyine kererembe ikikia wendo wikatene niguo wakiriirie ewihindiria maindi makwa wimwirikenyu kia mwiri uyu wakwa ndigukuhitha reke riu nyumbure niguo ndikae gutete oneki kairitu gaka kamubaranja nguonaga gwakwa wihoturite cuka andu a guku mamietagwo wa ndeto mame guku thengio Urema kofi mega, thank you very much. Princess Agi, yune anaruboru wa kuhau, utiri hodeda kure kia na ainia shio aga tene, nidona timo na goko, nidona mingi mingi goko, nidona kajo nikari uke goko. Hii, nidona ainia shio agi all the mega goko, nidona anaruboru wa kuhau he, DJ. Ok, ina nakanua. Murega, jita wa wako hii Agnes, Princess Agi, kuija sister ugo mwero nima. Ona mundu uri utari kuo ni ari na family na kuri na right ndari uguo ni muramenya ndugu uguo niki Queen Jane ari andu ao na ndu umwe wao ni ndainire ndaingirire studio 1984 uguo ni wega kuheana gitio nikio kiu gitumaga tondu iri kugerwa bu ni ndiru magira mundu ni agikana gagotha mundu na niguo kuri kwende twari na macindano na muthuri uyu ukomete haha na ithe wa wanja na CDM twari aingi muno yetagwo the old is gold na ni twathire muno tugithiuruka bururi na ngigia gikombe kia namba ithatu uguo ni njui uini thank you DJ twende kazi CDM ni rona mudhurisho wetago wa hamwa maingi hando. Ndi ngumuonete hando ndacoka ndari gukathia nako. Ah, sawa kireka magi ukioka hora. Magi ukaga ukahagu kawainoro. Ukawainoro ukana ihenya. Ndigetha moke moka. Tuheo ruboro wa kajoni. Timona. Na mudu wetago wa hame wa maingi. Jokerie kogi. Mikrofoni yeno. Karibu sana. Shugo guhe muno.
muriega muriega inyuothe horera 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 ngai aromurathima aromwonekera aromwenda marĩtwa makwa njĩtagwo Moses wa Weru wa Mũhoro ndĩ mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ gĩthaku kĩa wairĩ manyũmba ya Wambũi wendiĩka nĩ ũrĩ mũhĩrĩga njĩtagwo rĩtwa rĩu rĩngĩ guka wa Inooro kĩrĩa ngũrehagĩra nĩ mĩtugo mĩikarĩre ũndũire na magongona ma Gĩkũyũ warĩ acia mwarĩ guo ũtagũrĩte nyina no kũhurũka ũkũhurũka ndũrĩ ũndũ ũngĩ nĩ nyinaga tondũ nĩ nyinĩte nyĩmbo we na ndiĩ kana nĩ wega ndũgamie mũthuri wĩ hake hingo rũgama please na DK rũgama athuri aya nĩo ndakorire ndoka music industry athuri matarĩ kĩũnũhu athuri mandongoririe mũno na athuri matũmire nyine na nĩo matũmĩte nginye hau ndĩ ikarai thĩ ngai aromũrathima nĩ nyinĩte nyĩmbo nyingĩ ndĩmũrata mwega atigana na rũu toine atumia maheagwo chonjo weka Thank you very much. Mohori makofi mega na naite kaidu akira dwagite wagutukia brother. Ora imuthuri ucio makofi mega. Hena ndo ingi muno mego. Ni akinya muthuri ucio wetagwo Timo na mena Beha. Ndimaku hakuhereria haha. Aya, kituheka Johnny. Hapo sasa. Uisho wa reli. Mwerega adwa kaliwa Dego kujoke tegwa dhoni yetu Todu maikazi na hiki tegu ku Na ni adwega todu Nama mwige tewega Anyway Thank you. Aya, angikorwo no ina mugithi taruga mo hare ore. Na ti athuri acio korwo ndo thoma ina mugithi. Rugamai, rugamai. Mudodo ina mugithi, rugamai.